Jo ofisi ya makavu ni ikoretwo ikiendwa itura riria gatata ino ni kuringana na aturi a gicagi giki varia makiarira methetwo ya mohoro maugite unyui wa njovi ino ni undu ucungiririte andu ethi kurema kurugamia ihiko ciao ngukuo makiuga ciana imwe cia cukuru ni ciingiritie unyuri wa njovi undu utumite mama kurega cukuru wa ta uria aturi aya maratariria no kwithira ana ciana ta mbeu mbithi ni iri thinari ukethira ni aremwa kinya ni maundu ma gwikira kinya maundu maria mangiva magatarania mamwe mao mathiete na mbere makiuga ni ndeto ya kieva ona ati matigire atumia itemiri ya kuroria mici yao uko atumia makiuga athuri mativotaga kuvingia mavata miciri yao ukethira kinya athuri ni matuikite gukorwo mundu ara mama muthenya no cia kinya kivayo ukethira no thire kunywa njovi kirero kia urine kure sivu wanini ya sivu na marama mvangu wa nyumba kumi mwenozio ukoro makethiri ya njovi no niku kutigirira ati athuri ni masoka mici yao na iyo mbeu mbithi ivote kurugamia ihiko ciao ngiva thirikari tuteithie mwenozio ivote kuthiria njovi ino ukumatugurari tondu methari ya mohoro ya Mwandani TV ni thiini wa gicigo mbunge kia mbere yethererwo guku kauntiri ya Embu nie mbitagwo Wavira wa Ndiga.